Muthenya wa ira president akiamukira ripoti igimainie na uria mutaratara wa mathomo guku ugukorwo ugigicenjia uhoro wigimainie na kunyihanyihia garama ya githomo gia CBC na gukirikana ati ona subject imwe no igukorwo igikinyihio mamwe mamare marakorirwo makiendekithio muthenya wa ira kana thini wa ripoti ino ona ninge kumanja kindu gigwitwo university na kindu gigwitwo kana colleges na university ona arutani gukorwa tene marithiaga kirathi mwakomwe hatari uhoro wa kweherera ne mamwe maria marakorirwo magikeririo hihi we uhoro wigimainie na mathomo ria maikarite gwakahinda gaka we wita muciari na we urahota gukorwo kana we urathomithia hihi ni ukuona ikinyariria thirikari irakinyukia uhoro wigimainie ona kunyihanyi ya subject kwerika gukorwo kwina kwerikana ati ciana ikorwo ikinyihanyihirio mathaa ma mathomo na president arakorwo akiuga ati ni mambiriria thafari uhoro wigimainie na capitation ona ningi muhoro wigimainie na kana uhoro wigimainie na mathomo ma universities gutigirira ati ni maigwo na njira iria yagirire ni ukuona thirikari makinya maria irakinyukia ta meguteithiriria githomo na we wita muciari ni uhoro igwa thirikari ne ifatie kuingirira na njira nene and especially here mogaruruku maria marekireirwo ni kamiti iria yobetwo ni president na kuria raugire wenwe egukorwo ari kigonyi munene wa ndeto eno Ripoti ino kana ndeto ino kisinjara gutariria ethini wa ripoti iria iranengerirwo mutongoria wa bururi na kaindaini gaka andu niguthie marathie through ripoti ino tugakuhutiria mamwe ma maria marendekithio ni kamiti ino iria iratongoragio ni Profesa Raphael Munavu kuria kurakuhutia we wi muciari ona ninge kuria kurahutia arutwo ona arutani ona ninge thirikari kegugwetere horo wegie arutwo ni ati githomo kana subject iria mathomaga theini wa shukuru ni ugukorwo ukikinyihanyihio kuma pre primary ginya grade 12 ona ninge ni undu wa kunina gucanio iria ikoretwo ho ciana ikingangana no kuingira theini wa national school kana mwana waku aretwo county school kana aretwo extra county school ni ukumenya ndeto ino ginya kuhakanwo ni ndeto ikoretwo iriho na Naru kamiti ino iredekithia ate konino categorization ino yothe gutirikoragwo na shukuru ya national ate shukuru ciothe igukorwo ciganaine ka gutire ate we uguthie shukuru ino we uguthie shukuru ino ingi niguo kamiti ino iredekithia ona ningi ikaedekithia we uri muciari handu urarutwo ni urahutio ni uramenya basalesi uri ikoragwo igetanirwo ni MCA igetanirwo ni MP igetanirwo ni governor igetanirwo kundu kuingi riu kamiti ino ikaedekithia gukorwo kwina mutaratara uri uritagwo management of scholarship and bursaries haria undu uyu uri ikoragwo ugithurimwo kuma handu-ini hamwe nigetha basari ici igakorwo igiteithiriria mwana gatheti ripoti ino no ithiete na mbere na gutariria uhoro wigie thirikari kuongerera mbeca iria ikoragwo ikinengera o mwana nigetha mwana nigetha mahote gukorwo makirugamirira wega theini wa mathukuru Nige were muciari ni murene ngagirwo mieke tatu theini wa bodi cia urugamiriri wa shukuru ona ninge uhoro wegie gukorwo kwina mutaratara wa nguo iria irekagirwo theini wa mathukuru maito especially kumo karathi kare agathi nginya universities odoge urahutia na njira nene makiria ni uhoro wegie mutaratara tore wathirire miakaine yo ya 80s haria murutwo atanathia university age agera National Youth Service. Leo kamete no niredekithia ati mutana ingira theini wa shukuru wa university kana college ne muringagira theini wa mutaratara uhana National Youth Service wakahida ka mieri tatu na ninge warikia ugakorwo kingira mieri ingi tatu kuria ugukorwo ugitungatira matura maitu ukiruta mawira maguteithia matura maitu ucio ni mutaratara uredekithio ni kamete ino ya Profesa Raphael Munavu.